Andũ matanyiheire 1,000 nĩ macemanĩte kĩharo-inĩ gĩa Kenyatta Stadium kĩrĩa kĩrĩ kaunti-inĩ ya Machakos hĩndĩ ya woyani wa rũhonge rwa gũthitĩra nyamũ cia gĩthaka rwa KWS. Mĩhang'o ĩno yanjĩrĩirie mathaa-inĩ ma thaa 2 cia rũcinĩ kũrĩa andũ matanyiheire 1,000 magwĩkinyĩtie mĩhang'o-inĩ ĩno. Today we were in Kenyatta Stadium recruiting our security rangers, the wildlife security rangers since morning. We began the process at 8 and we have had about 1,000 plus participants or candidates, potential candidates who came. Kala ugite ayuthia maumite cigo kenda cia ubunge kaunti-inĩ ya Machakos iria nĩ Kagundo, Mavoko, Kathiani, Yata, Masinga, Matungulu, Kalama hamwe na Machakos. We ensured the balance within Machakos, all the sub-counties within Machakos County. We covered all the 9 sub-counties. Oho Kala augite gĩcunjĩ kĩa 70% kuma rũhonge-inĩ rwa NYS nĩo mahetwo mweke wa mbere. We gave priority to the National Youth Service. The government policy says we give majority of the recruits and the priority to the National Youth Service. We have taken 70% of our today's candidates who are the National Youth Service, the graduates from the National Youth Service. Christian Mutio nĩ ũmwe wa arĩa megwatĩire mweke wa kwĩra rũhonge-inĩ rũrũ mwena-inĩ wa irĩtu, akiuga mĩhang'o ĩno ĩtabanĩtio na njĩra ya waragania hatarĩ gũthitũkanio, akĩũria arĩa matanona mweke kũiganĩra na kwaga gũkua ngoro. The processes were very open, free and very much fair. The officers also were very friendly. I just love how they conducted everything. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara.